Gĩcanjama kĩrĩa kĩragucĩrĩria maitho ma mũingĩ thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Wanguru mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩahoho erĩ gũkua marĩ thero-inĩ gĩtumũrĩte mwerekera mwerũ wa rũgano rũrĩa rũratambio rwa atĩ makuĩte thutha wa kuonania ndariri irerĩkana gũtwarana cia COVID-19. Bamĩrĩ cia endwa aya cirauga endwa ao nĩ mbaara ya gĩtugutanio maratũngirio marĩ thero-inĩ. Anyitirwe nĩ kambio Friday na Saturday thaa 4 nĩ arĩirie mamu wao na akĩmwĩra nĩ mũnyite, no gũkĩthigwo kĩa Sunday kĩndũ thaa 10 na ndagĩka 15 kũringana na ripoti ya gũkũ mocarĩ nĩrĩo aigirwo mocarĩ nĩ wao acuma mũthimire makĩmenya nĩ COVID. My brother ũrĩa witũ mũnini nĩ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ, arakorire my brother abũrĩtwo na rĩu nĩkuo ndĩ mocarĩ rĩu ndĩraria, abũrĩtwo kĩongo gĩgatũka, ritho rĩgakunwo rĩgatũka rĩothe rĩnja na magego na thakame rauma na matũ na kĩongo nĩ gĩatũku. Thutha wa ceceni ya Inooro TV gũcemania nao mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao marĩ na marũrũ, andũ a nyũmba cia endwa aya marauga kĩrĩa monete nĩ mũgarũ na riboti ĩrĩa mahetwo, na rĩu maroria ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩyo gwĩkwo nĩguo kũruta ũma wa ikuũ ciao na kĩhoto gĩkinyanĩre. Niĩ ũguo noguo ngũboya thirikari ĩrore Wanguru tondũ gũtirathi wega, andũ maroragwo makerwo nĩ COVID. COVID ĩrĩ kwĩna yoragire mũndũ warutage thakame na matũ kaĩtuĩkire mbaara. Nĩ tũroria ikundi cia high power cingĩrĩre tuone ũrĩa ingĩteithia mwananchi wa thĩ Kirinyaga ona Kenya yothe. Akĩaria na njĩra ya thimũ, mũmbunge wa Mwea wa Cira Kabinga ũrĩa no mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ augĩte arĩ na nganja na riboti cia borithi na nĩ ehotorete gũtigĩrĩra bamĩrĩ ici nĩciona kĩhoto kĩrĩa gĩgũkuo na haha na rendekithia rĩa kwenda OCS na mũnini wake ceceni-inĩ ya borithi ya Wanguru mathamio. Andũ a nyũmba ici maratarĩria atĩ makoretwo nĩ kĩmako thutha wa kwĩrĩkana atĩ endwa ao makuĩte kumana na COVID-19 na hĩndĩ arĩa manyitirwo nao matitwarĩtwo keheri-inĩ. Mĩrĩre ĩratuĩka yũragĩtwo nĩ COVID, mũndũ ũcio nĩ mũtũmũre kĩongo, ũcio ũngĩ nĩ mune magego, nĩ mũkinyange mbaru, tũkarigwo COVID yumire kũ Wanguru na Wanguru iyũrĩte andũ thĩinĩ. Ũthuthuria no kwenda wĩkwe thĩinĩ wa police station ya Wanguru tondũ andũ makoragwo ta ng'ombe, makoragwo ta kĩndũ gũtarĩ atĩ andũ makĩgwatagia COVID. Thirikari mwĩkũ? Thirikari mwĩkũ? Bamĩrĩ ici iretio ũteithio wothe ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũmenya kĩrĩa kĩoragire endwa ao, makiugana nĩ mũtino kuona na kwarĩ na mũkimanĩro thero-inĩ ya Wanguru kũrĩa ekwĩrwo mahingĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.